na kuona ati kaunti ya Kirinyaga ikoretwo muhari-ini wa mbere hari wĩingĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria cianjĩtio nĩ thirikari ya Jubilee, aikari kaunti ĩno nĩ morĩtie thirikari ĩrĩa ĩkũiyũkia wathani ĩtwarithie na mbere tabarĩra ici nĩguo magunĩke nacio. Ivoya rĩakwa na wendi wakwa mũnene mũno nĩ atĩ project iria ciothe ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya 2017 nginya 2022 nayo thirikari ĩrĩa ĩkuoya make sure nĩ yarĩkĩrĩria project icio nĩgetha andũ ma Kirinyaga tuikare na thayũ na tuikare ina project. Mwena wa Sagana aikari morĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta barabara nene ya kuma Keno gũthiĩ Marua ndĩgatiganĩrio nĩguo ĩthiĩ na mbere na kũhingũra matũũra matiganĩte marĩa ĩgereire. Hoya nĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka miradi ĩno ĩrambĩrĩirio nĩ thirikari ya Jubilee marĩkĩrĩrie, especially ta barabara ĩno ya dual carriage ĩrako kuma harĩa Keno nginya Marua matũrĩkĩrie, na matũrĩkĩrie at least nĩ tũkuona nĩ gũkũgĩa na change, ta accident nĩ igũthirathira, no ĩngĩtiganĩrio ũguo ĩhana rĩ no tũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. Aikari marauga atĩ tabarĩra ici ingĩrũgama kwaya gũkorwo na ũgwati, kuona atĩ nĩcio makoretwo mehokete na njĩra nene nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere. Koguo tũkoria thirikari ĩrĩa ĩroka tabarĩra icio ciothe ĩtigĩrĩre yarĩkia, ona ĩkĩoya ingĩ njerũ ĩtigĩrĩre yeka finishing tabarĩra icio ingĩ. Nĩ tũrakena mũno makĩria gũkũ Sagana tondũ barabara ĩyo nĩ ĩratũteithia na njĩra nene, kĩndũ gĩgwĩtwo accident nĩ inyihanyihĩte, ona wĩna nduthi ũrathiĩ wĩ comfortable tondũ barabara ĩhana ta ĩkĩrĩtwo tairo. Mwena wa Kĩrũgũ aikari marauga atĩ mũbango wa gũtambia maĩ matheru ma kũnyua na ũrĩa wa gũte gĩko nĩ ĩmwe ya iria mangĩenda ikorwo igĩtwarithio na mbere, gũkũ makĩongerera atĩ barabara iria cianjĩtie gwakwo he bata irĩkio gwakwo. Kuna sewer line ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Mũchina nĩ thiĩte yakĩtwo, nĩ tũraboya ona yethire. Kwĩna mathoko tofauti, ta thoko ya Mũkindũri yarĩ promise-ĩtwo andũ, kwĩna thoko ya Kangaita yarĩ promise-ĩtwo andũ, onayo no twende ĩrĩkĩre. Mwena wa Kĩrũgũ aikari marauga atĩ mũbango wa gũtambia maĩ matheru ma kũnyua na ma gũte gĩko nĩ imwe iria mangĩenda ikorwo igĩtwarithio na mbere, gũkũ makĩongerera atĩ barabara iria cianjĩtie gwakwo he bata irĩkie gwakwo. Nĩ tũbarabara tũrĩa tũrarĩ twambĩrĩria gũthondekerwo tũtikarũngamĩre bau, kwĩna maendeleo mangĩ gũkũ ndĩronaga. Mwena wa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, aikari maugĩte atĩ mũtambo ũyũ nĩ ũkũmateithia na njĩra nene, kuona atĩ taũni ĩno ndĩrĩ yagĩa mũbango wa gũte gĩko. Gũkũ ta gũkũ gwitũ Sagana nĩ tũratanya tũthondekerwo sewerage tondũ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno wa sewerage gũkũ. Aikari makĩũria thirikari ĩrĩa ĩgĩkorwo ĩkĩingĩra wathani-inĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na tabarĩra iria cianjĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkwo ihinda rĩrĩ nĩgetha ikorwo ciĩ cia kĩguni kũrĩ o. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.